Theophilus TV Murata Wagai. Ino ni Theophilus TV Murata Wagai.
tutithiĩte wega tũtingĩingĩra ikanitha nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ tũthiĩ ũtungata-inĩ ũcio ũngĩ na tũingĩre tũkĩririkanaga nĩ tũroywo twĩ live Theophilus TV mwena-inĩ wa YouTube ũguo tukinyĩte ũguo majestically tondũ ũmenye wĩ TV-inĩ na mwĩke wega nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ na twaingĩra kũu tũingĩre kĩmoco-inĩ nĩgetha ndĩharĩrie ndagĩka igĩrĩ tunjũke. Haya, tuingie kwa kanisa ndani, tuingie kanitha-inĩ thĩiniĩ nĩgetha tũgĩe na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndaigĩnĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
thakame onokie onokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Kiripo ya jichocha tuthina mbere na mahoya ma hwainĩ. Pastor Maina ongoza watu na maombi ya jioni, muombe Pastor Dani aombe ndiposa tuweze kuendelea na maombi ya jioni. Mwalikia kuhoya nigetha nyingire. God bless you. Mwathani Yesu,
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirirye ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra. Karũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra nĩgũkorwo nĩ ithe wanyu niĩ yendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Koguo nĩ Ngai wĩyendeire gũtũhe ũthamaki ũyũ. Ngai witũ atũteithie. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na ha gũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ
ũkĩharĩrĩria gũgoka. Gwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ ithe wanyu niĩ yendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Koguo thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, kana ona ũtungata ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ Ngai witũ wĩyendeire gũtũhe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Koguo rĩ, na Ngai atangĩenda ũthamaki tũtingĩwona. No rĩu Ngai witũ nĩeyendeire, ithe witũ nĩeyendeire gũtũhe ũthamaki. Gĩthũngũ kĩroiga, it's our father's good pleasure to give us the kingdom. It is our father's good pleasure to give us the kingdom, or to give you the kingdom. Nĩ ithe witũ wĩyendeire. Koguo nĩ kwĩyendera eyendeire. In fact, na ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa kĩũngano, no ũkahota gũka ũkeohorithania, ũmenye nĩ Ngai wendete gũkuohorithia. Nĩ tondũ nĩeyendeire gũkũhe ũthamaki. Koguo Ngai ũyũ tũtungataga, ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mathĩna, nowe ũtũtũragia. Nĩkĩ? Akĩrĩ we weyendeire gũtũhe ũthamaki. Ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me moru mũno, kana hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me mega mũno, nĩ Ngai witũ wĩyendeire gũtũhe ũthamaki. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kamwa kĩmaka. Na nĩkĩ mũrandũra na ithithi tarĩ cia kũngania. Ĩndĩ mũndũ ekĩrwo egĩthithi agĩkũrora nakĩo, kana tarĩ gũkania aragũkania. No ndenda ngwĩre atĩrĩrĩ, tiga gũcoka gwĩtigĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ nĩkĩo gitũ kĩa mbere thĩinĩ wa Theophilus Church, kana thĩinĩ wa Theophilus Churches. Koguo rĩ, nĩ twagĩrĩire gũkenera, tondũ nĩ ithe witũ wĩyendeire gũtũhe kĩũngano. Hallå, nĩ Ngai witũ wĩyendeire gũtũhe kĩũngano. Na tondũ Ngai ndarĩ agomithania nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhu, ataharĩrĩirie ũrĩa ekwaranĩria nayo. Nĩ ndĩretĩkia atĩ nawe ũkĩte Ngai akũharĩrĩirie, kana aharĩrĩirie ũrĩa ekwaranĩria na ngoro yaku kuma mũthenya wa mbere. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, ndakwĩra ĩyo nĩyo theme ĩrĩa tũrĩ nayo thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩkũ. Luka cigana? 12:32. Nĩgetha ũrĩa ũtaiguĩte atĩa? Ĩni, ũrĩa wandĩkaga andĩke handũ. Nĩ ndĩrehoka rũciũ nĩ tũgateterithia wega. No ngwendaga ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ tiga gwĩtigĩra, nĩ ithe wanyu kana nĩ thoguo wĩyendeire gũkũhe ũthamaki ũyũ. Ona gũkũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus ti mũtino. Nĩ Ngai wĩyendeire gũkũhe ũthamaki ũrĩkũ? Ũyũ. Ndũkamake ona ũtungata ũngĩona tũraritũha. Nĩ kũrĩ Ngai wĩyendeire gũtũhe ũthamaki. Nĩkĩo tũgũtorania. Tũtigũtoria nĩ tondũ thũ ndĩrarũa kana ndĩratũresist. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkorwo Saitani ndarakũgirĩrĩria kana ndarakũresist thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa matu-inĩ rĩ, ũmenye nĩ mũtwaranĩte. Nĩ tondũ mũndũ mũgĩtwaranĩte githĩ mũtigithia mũgĩteretaga tondũ mũgĩkĩte atĩa? Akĩrĩ na ũru nawe. Hallå. Ũngĩona agĩkũgirĩrĩria, ũmenye atĩ wĩke atĩa? Ũmenye nĩ mũtwaranĩte. Akorwo ndarakũgirĩrĩria, menya wĩ mwena wake kana mwena waku. No ithuĩ tondũ nĩ tũumire mwena ũrĩa Saitani ekĩte atĩa? Arĩ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo atũgiragĩrĩria. Nĩkĩo arũaga na mĩtũrĩre itũ. Nĩkĩo arũaga na mũthiĩre waku. No nĩ ngũtĩana ngacokeria Ngai witũ ngatho
atĩ ithe witũ nĩ eyendeire gũtũhe ũthamaki na aratwĩra tũtige gwĩtigĩra. Atĩ inyuĩ karũru gaka kanini tigai gwĩtigĩra. Nĩ mũtirĩ rũru rũnene no ndũkarore mũrĩ igana ũmake. Halo? Kuguo kiu gĩtigakorwo gĩgĩtũmi gĩa gũtũma ũmake. Kuguo arutwo aya nĩ mamakaga tondũ marĩ 10. Taririkana marĩ 10. Marĩ 10. Kuguo marora rĩ, no ririkane harĩ 60 mathiĩte makamatiga. Me hĩndĩ marĩ 72 magĩthiĩ makĩnyihaga. No haha nĩho aramera, inyuĩ a karũru gaka kanini tigai gwĩtigĩra nĩ tondũ nĩ ithe wanyu wĩyendeire kũmũhe ũthamaki. Ngai witũ arogocwo. Kuguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ũririkane, this is the key word, kana maandĩko marĩa tũkũhũthĩra ũkĩhoya. Rĩu nĩ wega kũhoyaga ũtekũhahatĩria. Ũhoe ũkĩririkanaga nĩ Ngai wendete gũkũhe ũthamaki. Ti kwĩhinyĩrĩria wĩkaga atĩa? Mwathani arona nĩ igana marehinyĩrĩria. Halo? Nĩ igana marehinyĩrĩria. Ti kwĩhinyĩrĩria. Nĩ Ngai wĩyendeire gũtũhe ũthamaki. Na nĩkĩo tũrĩ haha na tũtirarĩ hoira kana tũtiarĩ hoio kana mweri ũcio ũngĩ tũtiarĩ haha. Ithata rĩrĩkũ? No rĩu nĩ Ngai witũ wĩyendeire gũtũhe kamweke ga gũtwenyũrĩra mũgate. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda ngwĩre. Ndũgetĩkĩre kuma kĩũngano gĩkĩ kĩrĩke hatarĩ ũndũ Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wakorwo ndũrĩ waiyũrio na Roho Mũtheru, atĩ ndũrĩ weka atĩa? Waiyũrio na Roho Mũtheru ũiguaga andũ magĩthioma. Halo? Ndũgetĩkĩre. This is your chance. Tondũ nĩ ithe witũ wĩyendeire gũkũhe kĩ? Kinya Roho Mũtheru. Kamara kĩmaka. Ngai mwĩnyitanĩrie kinya ngamaka. Tahũrĩra Mwathani rũhĩ. Wow, tarũgama na igũrũ. Rũgama na igũrũ, rũgama na igũrũ. Yes. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũhoe. Na nĩ tũrĩtĩkia tondũ ithe witũ nĩ eyendeire gũtũhe ũthamaki, ona na wathani nĩ atũhete igũrũ rĩ mahinya na mothamaki mothe ma nduma. Kuguo ũndũ wa mbere nĩ gũte guoya. Atĩ ũndũ wa mbere nĩ gwĩka atĩa? Gũte guoya. Wambe ũte guoya. Ona he rwĩmbo ndanaigua rũkĩinwo atĩ anake ũkĩrai. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, muoe matimũ na ngo, mũte guoya wa mũte kĩ? Ndĩraria ũhoro wa tũte kĩ? Kinya wa mũtũrĩre. Ĩni ndwĩre ũcio ũngĩ ndũte guoya kinya wa mũtũrĩre. Yes. Guoya kinya wa mũtũrĩre. Maũndũ macio makoretwo kwa magatũma guoyohe. Tigana namo. Nĩ Ngai wĩyendeire gũtũhe ũthamaki. Ngai nĩ eyendeire. Kuguo na Saitani angĩkwĩra ti kwega, menya Ngai witũ nĩ eyendeire gũtũhe kĩ? Ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ithe ndiekũhe kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria kĩ? Mahoya-inĩ. Ũhoro wa kwaga gwĩtigĩra. Tondũ gwĩtigĩra gũtũmaga mũndũ age kwĩgwatĩra kĩrathimo. He mwanake ũmwe kana mũndũ ũmwe wahithire taranda yake, akiuga we ũhandaga kũrĩa ũtagethete, na nĩ njũĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, ngĩgĩtigĩra taranda yaku ngĩthiĩ ngĩhitha, na rĩu noyo ndaumbũria ndakũrehe. Agĩka atĩa? Agĩtigĩra. The key word
nĩ gwĩtigĩra. Koguo guoya ũtũmaga kinya mũndũ age kwĩgwatĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Guoya ũgiragia mũndũ egwatĩre kinya kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũhoe. Guoya tondũ ti portion thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩmwe nĩ ũkũgĩa na guoya, hihi ũkiuma kĩũngano Landlord nĩ ũkorwo ahinga nyũmba tondũ rarĩhĩte. Mwathani Ngai atũteithie. No rĩu nĩ ihinda rĩa kĩũngano. Ĩra meciria nĩ ihinda rĩa kĩ? Ĩra ngoro ĩyo rĩu ĩ kĩũngano-inĩ. Ona akorwo nĩ ekũhinga nĩ ahinge, no uma kĩũngano ahingo. Halo. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Koguo nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ tũgũte guoya ona wotungata. Ndĩ kũrĩ andũ mũmwe aigua atĩ nĩ egũtungata akamba akaigua nda ya guoya. Guoya ũcio tũtikuma gũkũ naguo, tondũ ti portion itũ. Shaitani tũkũmũingata na indo ciake, ithuĩ tũgũthiĩ tũtarĩ nake. Tũgũtungata Ngai, shaitani atarĩ ho. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Hutia rĩngĩ, hutia rĩngĩ, hutia rĩngĩ hutia rĩngĩ. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more. Jariria rege, jariria rege, jariria rege fa, jariria rege hutia rege hutia rege hutia rege fa hutia rege. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more. Touch me. Gwenda wĩtware mbere ya Ngai, ĩra Mwathani akũhutie rĩngĩ nĩgetha ũte guoya ũrĩa ũkoretwo ũrĩ naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ĩra Mwathani akwehererie guoya wa mũtũrĩre wa ũhonokio. Guoya nĩguo ũgirĩtie ũkũre thĩinĩ wa Ngai. Guoya nĩguo ũgirĩtie wĩheane wega thĩinĩ wa Ngai, ũkĩũragia hihi ona weheana kũngĩ gũgũthĩa. Tigĩra Ngai mũtũrĩre waku, niwe wĩna hinya igũrũ rĩaku, niwe ũkũĩ kuma kĩambĩrĩria kinya kĩrĩkĩrĩro, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa kũnyenda. Thank you nĩ tondũ wa kũnjiciria meciria mega. Mũthamaki wa thayũ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kũringana na kiugo gĩaku
kiria watwariria thiini wa ibuku ria Luka 12:32 Ngai witũ ũkoiga ithuĩ akarũru kanini tutige gwĩtigĩra nĩ tondũ nĩwe wĩyendeire gũtũhe ũthamaki. Ngai wa matu-inĩ nĩ ngwenda kwehererio roho wothe wa guoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mũthĩnjĩri mũnene, ĩtĩkĩra gũtheria meciria makwa, ĩtĩkĩra gũtheria ngoro yakwa, ĩtĩkĩra gũtheria roho wakwa. Mũthĩnjĩri mũnene, nĩ tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũgũtungata o torĩa wendete. Watũmenyithia atĩ nĩwe wĩyendeire gũtũhe ũthamaki, nĩwe wĩyendeire gũtwĩtongoreria, nĩwe wĩyendeire gũtũthura, nĩwe wĩyendeire gũtwamũra. Nĩkĩo Mũrungu mwene hinya, Ngai wa matu-inĩ, ndaruma roho wa guoya gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wakwa. Guoya ũrĩa ũgiragia mũndũ athiĩ na mbere, guoya ũrĩa ũgiragia mũndũ arũgame, guoya ũrĩa ũgiragia mũndũ ahote gũkwĩhoka, nĩ ndaregana naguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Ngai thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ twehererie guoya, twehererie guoya ũrĩa ũrehagwo nĩ mũcukani agĩtuonagia tũtikũhota, agĩtuonagia tũtingĩthiĩ hanene. Ngai twehererie guoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, we nĩwe twehoka, we nĩwe ndacũthĩrĩria, we nĩwe ndatĩĩa, we nĩwe ndehoka, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũhe ũmĩrĩru ona ũcamba. Ndeithia gũte guoya, ndeithia gũte guoya Mwathani, nĩgetha hote gũkwĩhoka. Ndeithia gũte guoya thĩinĩ wa meciria makwa, ndeithia gũte guoya thĩinĩ wa ũtungata, ndeithia gũte guoya thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, ndeithia gũte guoya thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hori mashandara baboboziri bishenta rikotoromo shiri baramara mashanda ribabozi kitikiria makatai riandoromo shiri maramara mashuntiri babobozara baramashunda. Ngai no wagĩrĩire Mwathani, we nĩwe ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ hinya, we nĩwe ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nĩ wonete Ngai wa matu-inĩ guoya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ wonete guoya thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Ngai, thĩinĩ wa ndungata ciaku, thĩinĩ wa endwa ya Baba, thĩinĩ wa rĩna ithe witũ mũthamaki wa thayũ. Tũiguĩrĩre tha nĩgetha ũtwehererie guoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Shaitani na roho wa guoya nĩ ndakũruma, shaitani na roho wa guoya nĩ ndakũingata gatagatĩ-inĩ ka mĩtũrĩre itũ, gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai, nĩgetha mahote kũrũgama matungate Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Gĩtũhe ũmĩrĩru ta ũrĩa waheirie atũmwo makĩhota gũgũtungata momĩrĩirie, ona merwo nĩ mekũragwo, ona marengwo mĩtwe, Ngai no momĩrĩirie. Gĩtũhe ũmĩrĩru nĩgetha tũhote gũgũtungata Ngai. Magerio ona mbara ona moritũ marĩa mothe mũcukani arehaga, Ngai witũ mage gũtũguoyohia, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete atĩ nĩwe wĩyendeire gũtũhe ũthamaki, nĩwe wĩyendeire gũtũtua ndungata ciaku, nĩwe wĩyendeire gũtũhe kamweke ga gũgũtungata, nĩwe wĩyendeire gũtwĩhokera wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa Baba, mahinya na mothamaki mothe ma nduma, maroho marĩa moru marĩa matũmagwo nĩgetha maguoyohie andũ aku, nĩmo ndaruma. Magongona ma iguoyohania nĩmo ndamomora rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ngai wa matu-inĩ, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaria ũmĩrĩru, ndaria ũcamba, Ngai wa matu-inĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aku. Roho waku mũtheru nĩwe ndahoya akorwo arĩ igũrũ rĩrĩ andũ aku, nĩgetha atũhe ũmĩrĩru. Mwaki wa Roho mũtheru nĩguo ndahoya wakane, nĩgetha ũcine roho wa guoya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Nĩ wagĩrĩire
nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo, nĩ wagĩrĩire Mwathani, gĩtũhe ũmĩrĩru ona ũcamba nĩgetha tũhote gũgũtungata tũrĩ na ũmĩrĩru, tũrĩ ndungata ciaku ciũmĩrĩirie, ona moritũ moka, ona mbara cioka, gĩtũhithe Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, gĩtũhithe Baba thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nĩgetha tũriumĩra tũrĩ ahotani nĩ tondũ wa ũcamba na ũmĩrĩru ũrĩa ũtũhete, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakumia rĩtwa rĩaku, nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Amũkĩra ngũmũnogoci rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, o we twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen and amen. Tupigie Bwana makofi. Atĩ nĩ ithe witũ wĩyendeire gũtũhe ũthamaki, koguo ndũgatinde ũkĩmaka. Nĩ Ngai wĩyendeire. Ona mũndũ angĩkũria nĩkĩ, ndũĩ rĩmwe na no woneke ta wĩ mũkĩgu nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩheanĩte. Nĩ Ngai wĩyendeire gũtũhe ũthamaki. Ya Pastor Dan. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ngũtĩa Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Amen. Amen and amen. Na tondũ Ngai nĩ mwega, kukaribisha our bishop nĩgetha athiĩ na mbere. Amen. Karibu. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime maũndũ-inĩ mothe. Ngai akũrathime Pastor Maina. Pastor Danieko. Pastors arĩa othe twĩ nao, ũkai haha mbere. Pastors arĩa othe twĩ nao, kujeni hapa mbere. Nĩ wega kũrecognize presence ya pastors arĩa twĩ nao. Pastor Maina na korona uthoka thogie ane oguo na mwĩhĩkahĩke. Bwana asifiwe sana. Oku nĩguo ngwendaga Pastor Dan eke, na to nĩ agĩcereirwo rĩ, no nĩ njũĩ akĩrĩ o mĩhang'o-inĩ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ akoragwo mĩhang'o-inĩ ya Maritha, no nĩ wega nĩ tondũ arĩa maikaraga magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ona ya Maritha no mĩega. Hallelujah. Acio nĩo atungatĩri arĩa twĩ nao, na Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu. Nĩ tũgũcokanĩria wona twarĩkia ibada nĩ tondũ wa mũbango ũcio ũngĩ wa rũciũ, na ndũkae kũnyarara mũndũ ona ũrĩkũ, na mũigue mũiganĩire. Ona gwatuĩka mũtinanyitwo ũgeni nĩ pastor wa Gĩtukũ, nĩ mũremi hanini, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Kaingĩ na kaingĩ nĩ aceragĩrwo maũndũ-inĩ marĩa me gũkũ njatha-inĩ, no Ngai witũ nĩ egũtũteithĩtie wa Gĩtukũ nĩ tũrĩte na tũkanyua ona ũtarĩ kuo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, andũ nĩ manyitĩkĩtie ũgeni na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. O mũndũ ekũigweta rĩtwa rĩake, o rĩtwa tu, ũthiĩ ũikarĩte thĩ. Na Pastor Daniel manyitĩre microphone. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Carol Jerry na nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amen. Athi na Jesu nĩ mwega na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa ona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Monica na nĩ honokete.
Sera wa moyo. Joseph Irungu ngahonoka na ngenda Kristo. Jasper Twaru Mutheni. Pastor Maina wa kuria Thika Ngai amurathime. Pastor Mukuha wa itora ria Kaguya. Pastor Grace itora ria Jos Kausiani. Rathime. Amen. Ngwendaga andũ arĩa mekũrĩa thutha moke maikarĩre itĩ ici ci haha mbere, tondũ mũthĩ nĩguo tuma na mahinda maitũ ma kwambĩrĩria conference itũ. Moke maikarĩre itĩ ici ci haha mbere, ũtige gũikara na kũu thutha. Wakorwo wĩna maitho ma kuona nĩ ũrona he gĩtĩ kĩ hau mbere gĩtarĩ gĩikarĩre, na wakorwo ndũrona ndũrĩ na thĩna nĩ ũkuona mũndũ wa kũnyita guoko. Wona mundu tatarona gĩtĩ ũmũnyite guoko mũno ndona to tarona mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ nĩ ndona to tarona. Ũguo nĩ wega ũke ũikare haha mbere na ũmũnyite ũkenete, na maũndũ mothe no megũthiĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ũmũnyita guoko Irungu, manyite guoko acio matarona gĩtĩ manyite guoko, tigĩre mũndũ nĩ aikarĩra hau mbere. Gũkũ gũtikoragwo itĩ cio nene atĩ angagĩa chairman gĩa CRD, kĩu wakora hau nĩkĩo gĩaku. We nĩwe CRD, nĩwe chairman, nĩwe treasurer, nowe mũruti, nowe mũtari, wĩra wothe nĩ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtio. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa ũrĩa mwatinda mũrutĩte wĩra mwega ona wa gũthiũrũrũka itũũra rĩrĩ Ngai atũhete, na nĩ itũũra rĩega rĩa Njatha-inĩ. Nĩkuo twambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, na nĩ wega Pastor Maina Ngai akũrathime, tondũ nĩ wandarire handũ na ngĩgĩkena na ngĩkiuga Ngai akũrathime tu. Bwana asifiwe sana. Tondũ maitũ angĩmoca ona kũu kũngĩ andũ no mamoce, nĩguo Pastor Maina anjĩrire. Na kũrĩ wĩra mũritũ mũno tũrutire, ũkwagĩrĩire gũkorwo ũrutĩtwo tene, no nĩ tondũ wa kũhũthia kũira na kũnyarara tũtirĩ na thĩna, wĩra no tũkũruta. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amwĩke maũndũ manene. Mwathomerwo kiugo thĩinĩ wa Luka 12, na ndaigua nĩ kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩna hinya. Gũtirĩ na ihinda rĩa guoya ũtungata-inĩ wa Ngai, gũtirĩ na ihinda rĩa iguoya wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndakena nĩ kũmenya na niĩ ndĩ gũkũ na ũndũ wa Ngai. Ndĩ gũkũ nĩ tondũ Ngai nĩ athanĩte ngorwo ndĩ kuo. Ndacoka ndarora atĩrĩrĩ Pastor Maina, ona gũkorwo ndĩ muoyo rĩ, ndataũkwo nĩ Ngai ũtũmĩte ngorwo ndĩ muoyo. Ũguo reke njĩke ũrĩa ngũkenia Ngai, tondũ nĩwe ũtũmĩte ngorwo ndĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Wĩra wothe ngũruta nĩ wa kũgocithia Ngai. Ndikũreka wĩra wa Ngai ũtome, ndikũreka wĩra wa Ngai ũharagane, ndikũreka wĩra wa Ngai ũmoce. Ngũreka wĩra wa Ngai ũrũgame, tondũ ona gũkorwo ndĩ muoyo na ũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarũgamai na igũrũ hanini. Nĩ njũĩ mũrĩ ahũtu, na nĩ njũĩ Pastor Carol nĩ atũharĩrĩirie iruga wega, ũguo no mũkũrĩa kanyamũ. Niĩ nĩ ndarĩa, rekei ndĩmwĩre ndamba gũikara na haha. Ndarĩa ngĩmũthikagĩrĩria acio nĩ mahwererekeire, na no kwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Mwĩrwo muge ameni, ngaigua ameni ĩyo nĩ hũtu, ngongerera cabaci. Mwĩrwo Bwana asifiwe, ameni, ngongerera gĩkombe kĩa ndubia. Ũguo niĩ ndĩ sawa. Ũguo ndũgetĩkanie mũno naniĩ, tondũ niĩ no tũthiĩ nginya thaa 10, tondũ ndĩ mũhũ. No nĩ ngũgeria kũrora mathaa o harĩa mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ mathiragĩra, noho tũkũrĩkĩria nĩgetha tũthiĩ tũkarĩe, na nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Mwĩ karibu sana arĩ othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na arĩ othe tũnyitanagĩra nao mwena-inĩ wa online.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na ndinona Pastor Eric woka, nĩ warũgama? Pastor Smoker? Pastor witũ wa Kataro nĩ aretigĩra. Githĩ ndwĩrwo ndũgetigĩre? Wĩ hau na ũndũ wa Ngai ndũgĩũke wĩke andũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Kangũhete taitũ ũgacoka ũkamĩrega. Ucio niwe pastor witũ wa kũrĩa Kataro, etagwo Eric Maina, mũnengera microphone ĩno brother Irũngũ. Ũguo nĩ mũhunjia mũnene tondũ mũndũ international githĩ ti mũndũ kĩrĩ mũnene. Ithuĩ tũrahunjio haha Njatha-inĩ na no tũretĩĩa. Tũrehunjio haha Potebo na no tũretĩĩa. Tũrehunjio haha Pastor Dani na no tũretĩĩa. Ũyũ nĩ Kataro, athiaga na ndege. Ndathiaga na matatũ cia Sikagi. Cia Bwana asifiwe sana. Ngai arathime Pastor Eric, geithia kanitha wa Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Amaretwo njĩtagwo Eric Maina, nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani na ngamũtĩĩa na ngamũgoca. Na ngakenera Mwathani nĩ ũndũ wa kũreka ngorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩu kĩario kĩ Luke 12:32 nĩ kĩangenia mũno atĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩ Ngai wĩyendeire kũhe ũthamaki ũcio wake. Koguo ũrĩa eyendeire we mwenyewe nĩ akũhingia. Na guoya nĩguo ũgiragia tũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa Ngai arenda. Na ndakena nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma. Nĩ arona kona hena guoya thĩinĩ waku. Na rĩu guoya ndũkũreka ũtungate Ngai. No nĩ ndĩretĩkia kĩũngano gĩkĩ gĩũka gũthira, guoya nĩ gũkorwo wathira na nĩ tũgũtungata Ngai. Amen, amen. Ngai akũrathime Pastor Eric na gwĩke wega. Arakinyire ira kuma Kataro na no ndĩretĩkia kũrĩ andũ angĩ megũkinya na no tũkũmamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga gwĩtigĩra. Wĩ haha na ũndũ wa Ngai. Na tamwĩre ta tiga ũguo ndamenya atĩrĩrĩ, wĩ muoyo nĩgetha ũgocithie Ngai, no tigetha ũthũkie wĩra wa Ngai. Wĩ muoyo nĩgetha ũgocithie Ngai, no ti nĩgetha ũharaganie wĩra wa Ngai. Wĩ hau ũkenie Ngai. Mwĩre wĩ karibu sana thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ, Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, kĩũngano gitũ kĩa mbere. Mwĩre mũndũ ũkũmakĩte no Pastor Karo. Onete andũ nĩ magaga wa gũkoma. Bwana asifiwe sana. No rĩu nĩ atigire kũma. Ona makĩaga gwa gũkoma maraga gwa gũkoma na ũndũ wa Ngai. Githĩ tũtiugaga andũ maingĩhe makĩre kĩ? Nyama. Bwana. Na ndĩretĩkia nĩ tũkũgũra mattress icio rũciũ iciarĩte. Na ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Na watua kwenda kũgũra mattress, ũhũthĩre namba ciakwa cia thimũ kana paybill number nĩ tondũ wa kĩũngano. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre mũthenya ũcio rĩ, nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona kĩgwĩte. Mwĩre nĩ thĩinĩ wa Amos 9 mũraini wa 11 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ, nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona kĩgwĩte, ona tondũ kĩgwĩte, na ndĩgĩthinge mĩanya, njũkĩrie muomokanĩro ũcio wakĩo, ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene, ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai witũ gũtira gĩthũnũ gĩa Theophilus Church. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩraingĩrĩra mbĩa na huko, igũrũ nĩrĩkũmĩthinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũyũ ndekũigua thĩna gũthinga mĩanya. Uga ameni. Ndekũigua thĩna gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩraingĩria rũhuho na heho ĩtarĩ njega wĩra-inĩ wa Ngai.
na Ngai agĩũka gũthinga kũrĩ mekũũra maitho, kũrĩ mekũũra mĩario, tondũ ndwĩgiria mwene wĩra arute wĩra, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo, ndũgakorwo we nĩwe mwanya ũrĩa Ngai aroka gũthinga, ndũgakorwo we nĩwe mwanya ũrĩa Ngai aroka gũthinga, nĩgetha wĩra wake ũrũgame. Mwĩre wĩmenyerere na wĩ haha na ũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai angĩkorwo nĩguo ugĩte atĩ mũthenya ũcio nĩguo gatira gĩthono kĩa Daudi, tondũ ngoro yaku nĩ yendete Daudi, ũguo noguo wendete ũtungata ũyũ Mwathani, na noguo rũagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai. Nĩ ndagwĩtĩkĩria na hinya ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha, ndũkaigue thithi kana thĩna ũgĩthinga mwanya o wothe ũrĩa ũgiragia wĩra ũyũ ũrũgame. Ndũkaigue thĩna, ndigũtirĩrĩra rĩngĩ kĩrĩa kĩgiragia wĩra ũyũ ũrũgame. Ndikũnyitĩrĩra rĩngĩ mĩanya ĩrĩa ĩtũmaga huho cingĩre thĩiniĩ, ndikũmĩthinga na moko makwa rĩngĩ. Ndigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa mĩanya ĩno Mwathani, na tondũ nĩwe ũmĩthingaga, nĩ ndagwĩtĩkĩria ũmĩthinge kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame. Wĩra ũyũ nĩ worotetwo mũno, wĩra ũyũ nĩ ũnyararĩtwo mũno, wĩra ũyũ nĩ ũhũthĩtio mũno, no tondũ nĩwe Ngai, na gĩkĩ nĩkĩo kĩũngano kĩa mbere, nĩ ngwĩtĩkĩra kweheria moko makwa, kweheria kĩrĩa nyitĩrĩire, wĩrutĩre wĩra nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Mĩanya yothe ũrona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũrĩithi mwega mĩthinge, mĩanya yothe ũrona ĩrahotomia nyũmba ya Daudi, na tondũ Daudi arĩ wa ngoro yaku, Ngai wakwa mĩthinge, na ndũkaigue thithi ũgĩthinga mĩanya ĩno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ona arĩa maroha mĩanya ndĩgathingwo, nĩ gũthingwo. Nĩ niĩ ndĩna authority, nĩ niĩ ndĩna hinya, nĩ niĩ ndĩna wathani kwa ihinda rĩrĩ. Ũguo ndoiga mĩanya ĩthingwo, nĩgetha gĩtina gĩkĩ kĩrũgame, wĩra ũyũ ũrũgame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩrai Jesũ itũ rũhĩ rwega. Ugai nĩ gũthingwo. Nĩ mũkuga na hinya. Ndamwĩra tũtigĩtie ndagĩka nyinyi tũrĩe. Ũguo inatorĩte na uge torĩ. Ugai mĩanya nĩ gũthingwo. Na gũthingwo nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Gũtiramakania. Divaina cikarĩte ha cikĩgeria kũng'aũrania ona kĩũngano gĩkĩ. Ngai thinga mwanya ũyũ, Ngai thinga mwanya ũyũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai thinga mwanya ũtũũro-inĩ wakwa, nĩgetha hote kũrũgama wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Onawe rĩ, Ngai nĩ egũgũthingĩra mwanya ũcio ũingĩragia rũhuho ũtũũro-inĩ waku rĩ, mwanya ũcio Ngai nĩ ekũũthinga, na ndwĩkua na ndwĩkoma kaburi-inĩ ũtonete hinya wa Ngai na ũgĩthingĩrwo mĩanya. Bwana asifiwe sana. Mwĩre nĩ ndetĩkia nĩ ngũthingĩrwo mwanya. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ acoke okĩrie muomokanĩro ũcio wakĩo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mothe magũkomeire, maũndũ marĩa mothe makũmomokeire, Ngai nĩ aroka kũmathengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
maundu maria mangomeire mwathani na maria mahatĩrĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maria mamomokeire meciria, maria mamomokeire ngoro ĩno yakwa, ona maria mamomokeire mwĩrĩ ũyũ, ndambaria moko makwa na igũrũ, ndakwĩra mathengerie nĩgetha ndĩhande rĩngĩ. Rũkũngũ rũrĩa hurĩirio nĩ ũrũĩ, ndoro ĩrĩa hakĩtwo nĩ ũmĩũĩ, ũka nĩgetha weherie muomokanĩro ũyũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndungata ici ciaku mwathani, rũkũngũ rũrĩa ihurĩirio, muomokanĩro ũrĩa wĩ igũrũ rĩao, ta ũrĩa Ngai ũtũmuoyo, eheria ndaka ĩno, eheria rũkũngũ rũrũ, eheria thĩna ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ĩtĩkĩra gũthinga mĩanya, na wĩtĩkĩre maũndũ marĩa mangomeire manjeherere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, na uge nĩ ndehererwo nĩ rũkũngũ rwa ndaimono, nĩ ndehererwo nĩ ndoro ya Saitani, kĩrĩa gĩgũthingĩte gĩkagiria ndũgame wega. Nĩ nderibariba rĩu, nĩ nderibariba rĩu, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩribariba. Nĩ nderibariba rĩu, na nĩ ndokĩra rĩngĩ, na rĩu nĩ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega na muge ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo atĩ ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene. Haleluya. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa kĩgongona gĩkĩ gĩatariĩ tene, noguo gĩgũtũũra. Roho wa njatũkano, roho wa gũthũkia, roho wa kũnũha, nĩ twaũkania, nĩ twaũrega, nĩ twaũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa muorotano, roho wa kũhũthania, roho wa kũnyarana, roho wa kũirana, thĩinĩ waku ndũkũirwo nĩ mũndũ. Roho ũrĩa ũkũnyararaga, roho ũrĩa ũkũhũthagia, Ngai nĩekũhanda rĩngĩ, na nĩ warũgama rĩngĩ, na nĩ ũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Tero ũcio mũriganĩtie, kaĩ niĩ nĩ niĩ ndeiguĩra atĩ nĩ ngũthingĩrwo mĩanya. Ta rĩu na ithe ndũrĩ na mwanya wa gathirĩ, Ngai nĩ aragũthingira. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Githĩ ndũrĩ na kanya na kamwanya ka mũrimũ gwaku mũciĩ, mũrimũ ũyũ wa mũciari, wĩ wa mwana waku, wĩ wa brother yaku, tiga kũmaka, mwanya ũcio nĩ ũrathingwo. Mwene hinya nĩ arathinga mwanya ũcio, na tiga ũguo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Andũ metereire ng'aũke ũthire, na andũ metereire ũkue, tondũ nĩ ũkũriũka rĩngĩ, na nĩ Ngai ũraka ũrĩa gĩtina gĩtariĩ rĩngĩ. Mekuona ũgĩthiĩ wega, ũgĩkinyanga wega, nĩ tondũ nĩ ũtoranĩirio, nĩ tondũ nĩ ũhotanĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Haleluya. Arĩa maragucĩtie bairo yaku na magakũhũra na roho wa kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na kwaga gwĩtaũkwo. Haleluya. Tarũgama uge ndahandwo rĩngĩ, na niĩ ndarũgama rĩngĩ, na nĩ ndetĩkia atĩrĩrĩ, nĩ ndathingĩrwo mĩanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, nĩ waigua we, nĩ waigua we, nĩ wathingĩrwo mĩanya. Haleluya. Na ta ũrĩa watariĩ tene, ũguo nĩguo gũikara, ũguo kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte nĩ kĩroka moko-inĩ maku, kĩrĩa gĩaku kĩhurunjũkĩte nĩgetha ũcoke ũrĩa warĩ tene nĩ kĩroka moko-inĩ maku. Hinya waku ũrĩa waiyĩtwo nĩ ndaimono,
kĩheo gĩaku kĩrĩa kĩiyĩtwo nĩ Saitani, kĩrĩa kĩgiragia hoe, kĩrĩa kĩgiragia ũinĩre Ngai, kĩheo kĩu kĩiyĩtwo tene kĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ ũrahandwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũrahandwo rĩngĩ, nĩ ũrahandwo rĩngĩ, nĩ ũrahandwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ona ndakena nĩ rĩrĩ nĩ gũthingĩrwo mwanya. Haleluya. Bwana ta wĩrore magũrũ no noguo hunyũkĩte nĩ kũgerera rũkũngũ-inĩ nĩ wathingĩrwo mwanya wa kũhunyũka. Ngai nĩ egũkwĩhokera ũndũ ũngĩ, Ngai nĩ egũkwĩhokera mũthiĩre ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Taroraga kuo kau wĩkĩrĩte githĩ ti karĩ ũthurire kega na warigwo rĩu tondũ nĩ thikũ ithatũ rĩ tũkuo tũngĩ twĩrĩ ngũruta kũ. Haleluya. Ngai nĩ arathinga thoni icio na mwanya ũcio Ngai nĩ arathinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Ngai nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Taheherera mũndũ ũcio mwĩre niona fea nĩ gũkomba. Bwana asifiwe sana. Mwĩre niĩ ngwetereire ngari irĩhie kĩbaũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwanya ũcio Ngai nĩ arathinga tondũ nĩ Ngai na ndekwaga gũthinga mwanya ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩre ona nyuma hakuhĩ kũgirio gũka tondũ gũtirĩ mbeca cia nyeni na nĩ ndĩrenda tigiti. Ndera mũtumia njĩtĩkĩria tu thiĩ nĩ ngũhoya Ngai rũciũ tũkarĩa nyama. Ngai nĩ arathinga mwanya ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwanya wa mathĩna na mwanya wa kwĩira igũrũ nĩ rĩa ũthinga igũrũ rĩaku na nĩ rĩa ũthinga igũrũ rĩa kĩgongona. Ona niĩ nĩ ndathingĩrwo mwanya. Ugai ameni. Ugai ona bishofu onawe twagũthingithĩria mĩanya yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na haha muge na hinya na nĩ ũgũtoria na nĩ ũkũhunjia thĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mĩanya ĩrĩa ĩthingũrĩtwo nĩ ndaimono ugai nĩ twamĩthinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrahoera thiĩ kũhunjia thĩ yothe nĩ ndĩrĩmwaragĩria rĩu Ngai Baba Mwathani wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tũtigũcenjia ũrĩa tũikaraga. Haleluya. Ona twĩhokerwo meri moko-inĩ maitũ, ona twĩhokerwo tonga mũnene moko-inĩ maitũ, ithuĩ tũtigũthingũrwo nĩ mwĩtĩo. No gũikara tũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũtikaubwo kanua na iya Ngai ũrĩ njamba. Mũtikoina rĩu. DJ nĩ okĩra ĩkĩra rwĩmbo rũu. DJ witũ we haraka mũno rĩu nĩ okĩrire. Haleluya. Mũtigĩthiĩ na mbere kamũira gĩkĩ.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ ta wathingĩrwo mwanya waku nĩkĩ hau mũrahana ta mũratondoira ta mũrie nĩ wona ta wathingĩrwo mwanya waku nĩ wona ta wathingĩrwo mwanya wa bamĩrĩ yaku tiga ũigue ha mathirĩ ũrĩa ndĩmekwanĩra nĩ wona ta wathingĩrwo mwanya wa mathirĩ Bwana asifiwe sana hau andũ nĩ managĩrĩra mũno Bwana asifiwe sana haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twĩ thĩinĩ wa Amosi 9 mũraini wa 11 na twĩ live thĩinĩ wa itũra kana kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church na twĩ gũkũ na ũndũ atĩ watwĩra na ũndũ wa kĩ na ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno na wĩkĩra ngoro yakwa hinya nĩ Ngai wĩyendeire haleluya ũguo na ũkorwo ndĩ muoyo nĩ Ngai wĩyende ũguo Ngai ndangĩenda tũkue tondũ kaburi-inĩ rĩ egũkĩgocwo kuo no ithe tigwo thaburi 3 yũragia Bwana asifiwe sana ona kũrĩa kwa ngoma rĩ nĩ Ngai ndainagĩrwo haleluya no gũkũ tondũ nĩ kwa Ngai rĩ nĩkĩo tũramũgoca nĩkĩo tũramũinĩra na nĩkĩo tũramwĩra atĩrĩ Mwathani mĩanya ĩno tũthinge haleluya ũguo angĩkorwo wĩ mũthingũri wa mĩanya ĩgĩũka gũthingwo tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa tũhoyaga Ngai na akaigua na ageka maũndũ jihadhari sana haleluya ndũgakorwo we nĩwe ũthingũraga mĩanya ya kĩgongona nĩ gũthira na Ngai atigwo arĩ o Ngai no wendi witũ nĩ ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai maandĩko makoiga ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene akwo mwako mwega wa kĩroho akwo mwako mwega wa kũgocithia ithe witũ o ta ũrĩa watariĩ tene ta ikũrĩa andũ moka haha makaruta wĩra haha wabici ĩno bicobu niĩ ndakwĩra ndarĩ mũhoi toiga kũhoya ngakiuga kũhoya tondũ rĩu waga kuga kũhoya ũguo arenda ndekũhotha rĩu ndĩ hau nake nĩgetha njetereire Mwathani arogocwo toiga kũhoya na ndigũkĩte nyũmba ya Ngai moko matheri no waga kuga kũhoya ndekũru Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha atĩ niĩ ndahoyaga roho wa Ngai akaharũrũka arabu gĩka atĩa mĩanya ĩyo yathingũrirwo Ngai nĩ aroka kũmĩthinga rĩngĩ na kĩheo kĩu gĩaku kĩairwo Ngai nĩ aragũcokeria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana mwanya ũcio wathingũrirwo ũkĩikĩrio guoya nginya wa kũrũgama mbere ya andũ mwanya ũcio nĩ ũrathingwo na mũthingi nĩ Ngai na wĩho na ũndũ wa kiugo kĩa Nga na ũndũ wa hinya wa Nga na ũndũ wa Ngai kwenda Mwathani arogocwo ĩro ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkegwatĩre matigari ma Edomu ona ndũrĩrĩ iria ciothe cianetanio na rĩĩtwa rĩakwa ũguo nĩguo Jehova ekuga
owe mwiki uguo. Bwana asifiwe sana. Na tondu ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai athurĩte na akehokera wĩra mũritũ mũno, nĩ tũkwĩgwatĩra matunda ma ũhonokio. Nĩ tũgũthara mĩoyo ĩrĩa ĩthingĩtwo matũ nĩ ngoma ĩkaga kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũtukania na tũtegũ-compromise. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkwaria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ matigari, haleluya, ma kũndũ gũgwĩtwo Edomu. Na ndũrĩrĩ ciothe ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai, Ngai witũ nĩ egũciririkana, Ngai witũ nĩ egũcihotanĩra. Nawe kĩrĩa gĩtigarĩte mbeũ-inĩ ya ũhonokio kĩrogĩa moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ matangĩrĩa na matangĩnyua, tondũ kũrĩa kwao na kũnyua kwao nĩ nginya makorwo marĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ti biacara-inĩ cia kwendia nguo, ti biacara-inĩ cia kwendia marigũ. Bwana asifiwe sana. No ndũkahenanie, heana ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndũkahenanie, heana ũrĩa Ngai aroiga. Ndũkahenanie na ndũgakue kĩndũ kĩa mũndũ na wara kana na maheni. Kiugo kĩu nĩ kĩngenagia mũno ndagĩciria mũrũ ithe witũ Samueli akĩaria. Na nĩ ũhoro oigaga, Bwana asifiwe sana, atigĩtie matukũ manyinyi mũno ta marĩa monirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simeoni ũrĩa waiyũkirie Jesu Kristo. Akĩmenya nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ ngũkĩra ũhoro wa ma, tondũ niĩ mahinda makwa ma gũthiĩ nĩ ta makinyu. Akĩmera niĩ ndirĩ ndoka kwanyu na njĩra ya wara, ngĩmũhenia ngĩmũtunya ndegwa cianyu, ona kana ngĩmũhenia ngĩmũtunya ng'ombe cianyu, ona kana mbũri cianyu na ngamĩra cianyu, ndiamũhenirie na njĩra ya wara ngĩmũtunya. Mwathani arogocwo. Ngamĩra ĩrĩa wanarehe kĩgongona-inĩ ũrehaga nĩ tondũ nĩ wathĩtwo nĩ Ngai. Ndegwa ĩrĩa wanarehe kĩgongona-inĩ ũrehaga nĩ tondũ nĩ wathĩtwo nĩ Ngai. No ti nĩ tondũ nĩ ngungirie wara meciria-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Ngeithia wĩra wa moko maku nĩ ũkũrĩhwo, na ndwĩthiĩ kaburi-inĩ ũtonete hinya na wega wa Ngai. Wakorwo nĩ ũhandaga mbeũ njega nĩ ũkũmĩgetha. Wakorwo wĩra waku nĩ gũthinga andũ a Ngai matikonehuhĩrio nĩ thĩna wa, namo matigari ma andũ aya a Edomu nĩ mekũgoca Ngai ũrĩa we na Ngai ũrĩa wĩ kuo, tondũ ũcio nĩ wa Jehova. O wiki nĩwe ũroiga ũguo. Matigari marĩa matigarĩte wĩra-inĩ wa Ngai, kĩrĩa gĩtigĩtio nĩ itono, kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ ndahi, indo icio ciothe nĩ ihurunjũkĩte na igathiĩ na mĩena yothe na iumaga rũhuho. No gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtiĩkwagĩra kĩndũ kwamũkĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, warũgama wĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Jehova nĩ ũũ ekuga, tathikĩrĩriai, Jehova nĩ ũũ ekuga, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ maroka rĩrĩa mwenjihia nyũ agakinyagĩrĩra mũgethi na mũhihi wa thabibũ, akinyagĩrĩra mũhuri wa mbeũ, na irĩma-inĩ nĩ gũgatataga ndibei ya mũhihano, ithũngũri ciothe igĩtwekũke. Bwana asifiwe sana. Uga nĩ ndĩrirĩirie kĩrathimo gĩkĩ. Uga na hinya nĩ ndĩrirĩirie kĩrathimo gĩkĩ. Tene rĩrĩa thĩ tathahĩte na nĩ ũkũririkana, kĩmera nĩ gĩakinyagĩra kĩrĩa kĩngĩ. Nĩguo kana tiguo? Ũmũthĩ ũgethaga tũboco na nĩ hĩndĩ wagetha na nĩ twathira, tondũ ũgethagĩra nda. Ĩno ĩtagwo kagethero. Ĩtagwo ndũ? Tamenyite uge gaka kagethero ma nĩko gatũmĩte nginya nyanange wĩra wa Ngai. Nĩkĩ ũrainama waigua kwananga wĩra wa Ngai na kagethero? Ndũndore ũkanyitĩte, gaka getagwo kagethero. Na gatihũnaga. Mĩaka ĩrĩa ũrĩte nĩ igana? Pastor Rufio ũrĩte mĩaka igana kuma rĩrĩa waciarirwo? Na irio icio ithiaga kũ? Bwana asifiwe sana. Ndia kwĩra nyuma kũrĩa gũgĩkia rũciũ no ngaikara thĩ ningĩ njĩke atĩa? Tondũ kagethero gatihũna
niko karahĩtithia andũ njĩra ya igũrũ. Mwathani arogocwo. No Ngai akoiga kĩmera gĩaku nĩ kĩrĩkinyanagĩra na gĩgakinyĩrĩra kĩrĩa kĩngĩ. Ũkĩgetha ũgakorererwo nĩ mũhandi. Mũhandi akĩhanda agakorererwo nĩ mũgethi, tondũ kĩrathimo kĩu kiumĩte kũrĩ Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre kũrĩ andũ arĩa andĩke mũico wa mweri. Ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online mathiaga na bajeti. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ woyaga mũcara rũcinĩ, hwainĩ ndarĩ kĩndũ. Akoiga atĩrĩrĩ, nyamũkĩrire mũcara kĩroko, thaa 5 ndiuma kĩndũ, rĩu maica nĩ as usual. Bwana asifiwe sana. No warathimwo nĩ Ngai, mũcara ũcio nĩ ũrĩkoranagĩrĩra na nĩ ũrĩhotaga kũrĩha mathirĩ. Ũgakorera nĩ ũrĩhire thirĩ na nĩ ũtigĩrĩirwo na mbeca. Ũgakorera nĩ ũkorereirwo nĩ kĩmera, nĩ ũhandire maũndũ maku mothe marathiĩ mabuatanĩte. Uga ameni. Tondũ nĩ Ngai ũkũrathimĩte. Nĩgetha kiugo kĩhinge, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ayubu akĩario nake nĩ Ngai. Ngai akĩra Ayubu, niĩ nĩ niĩ njathaga wĩra ma moko ma mũndũ, na niĩ nĩ niĩ njathaga ciringi ĩrĩa ĩ mũhuko waku Ayubu. Ũguo Ngai nĩwe wathaga mbeca citũ, na Ngai angĩatha indo citũ nĩ irĩkinyanagĩria na nĩ irĩkinyanagĩra na nĩ irĩtũkoraga, iria cia mbere itarĩ irathi, tondũ nĩ Ngai. No atuĩka mũici, tero ũcio mũriganĩtie mũici, no mwĩre no ndarora ndona we wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ona watuĩka mũici nginya wa indo cia kanitha nĩ mathĩna ũrĩtwaraga mo. Haleluya. Ona kamũcara waheo gatirĩ kinyagĩra kau kangĩ. Na rĩu ũkwambĩrĩria gwetha maheni ma kũhenia andũ nĩgetha kagethera wagĩe na kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai, nĩ tũranyitanĩra atĩ matukũ nĩ maroka rĩrĩa mwenji hianyũ agakinyagĩrĩra mũgethi. Nĩ hianyũ ũrenja no nĩ wakinyĩrĩra mũge, katiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ kũrĩ andũ matakomaga nyũmba ĩmwe na mbeca, na no kũrĩ andũ matakomaga nyũmba ĩmwe na ngima, no kũrĩ andũ matakomaga nyũmba ĩmwe na nyama. Atĩ agũra kiro ekũrĩa tigĩrĩ nĩ ekatia, tondũ we ndakomaga nyũmba ĩmwe na nya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũbatiĩ wĩhiũrie mũtwe wona he kĩndũ kĩo. Haleluya. Nyama ĩyo yathira kana tũboga tũu twathira, rũciũ gũgĩkia no ũgakorwo wĩ mũhũtu na no ũgakorwo na tamaa ya nya. No kũngĩkorwo ge kanyama ge thito na wĩna igana rĩa kũgũra kangĩ, karĩa wathiĩ kũgũra nĩ karĩkoragĩrĩra karĩa kaira. Rĩu nake kĩrĩa gĩtũmaga Ngai atwagithie indo ici rĩ, tondũ nawe wambagĩria mweta nĩ ndĩrĩa nyama cia kũrara. Na nĩ Ngai ũkinyanĩirie kĩrathimo gĩkinyĩrĩre kĩrĩa kĩ. Bwana asifiwe sana. Aya mangĩhũnio nĩ Jehova gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka, tondũ twĩtĩaga tũgetĩra nginya mũtũmbi. Ndiũ kana twanyitanĩra. Ta rĩu kwanyu kwĩrĩgĩte kũgethwo mbembe iria twacuragia itara rĩ cia manja, na no mbeca icio nĩ ciakoragĩrĩra iria ingĩ. Nĩ kũrumwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ciathiraga nduka-inĩ cia kũhanda icio cia harĩa manjokerwo, thiĩ woe cia mwaka mũna ũke ũhande cio, ndũkoe cia last year ti nyũmũ wega, tondũ nĩ ikoranĩrĩ. Katiguo mwekaga Pastor Maina. Bwana asifiwe sana. Hau twarĩ tene twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa gĩtwĩrire, o ũrĩa twatariĩ tene ũguo noguo Ngai egũtũcokia. O ũguo imera ciakoranagĩrĩra noguo hinya wa Ngai ũrĩkoranagĩrĩra igũrũ rĩaku, noguo indo ciaku igũkoranĩrĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩna. Bwana asifiwe sana. Tene
mbegũ nĩ ciaheanagwo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ta thiĩ ũhoe mũndũ mbegũ ona ya waru. Andũ angĩ nĩ bani, egũkĩte kũroga ũyũ. Ndoiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ici ciakwa nĩ igũciara na itigũciara makũgi. Na nĩ mũndũ ũkirie na thĩ. Tondũ wa gũthũkĩrwo nĩ gatongoria, ũrona ũkũro, ũrona ũgũthũkio. Mũndũ ũkire, "Woi, nĩ ndatigia tũraini tũtatũ harĩa ĩ, he mbegũ ĩ." Na mbegũ tene Gĩkũyũ-inĩ itũ imanagwo, kana nĩ imanagwo? Cindwe. Arenda kuoyaga ciohe, ndũngĩheo. Ũyũ nĩ muohinjo. Kwanja ũrocoka ũkorwo ndũrĩ na kacuku ga gũkua atumia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Toka mwari wa ithe witũ. Ũyũ wĩ hagata, we orota. Tareke hũthĩre gĩcuka kĩu gĩaku, tiga gũgĩtiga. Githĩ ti kĩhonoku onakĩo. Bwana asifiwe sana. Githĩ gĩcuka gĩkĩ ti kĩhonoku. Ta kĩarĩ hau thĩ na ndũkamake. Ũkorwo ndũrĩ na rĩrĩ na gakũnia ga gũkua waru icio ũreka atĩa? Ura cigĩrĩrwo ha? Ũyũ wakundĩke nona nĩ ambĩrĩria kuoha kona ĩno na kona ĩno na kona ĩno nĩoha. Ciakwa itikuohwo. Cindwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrogi ũyũ ciakwa itikuo. Katiguo tũtarie. Katiguo mũtarie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ twaguoyohirio nĩ ngoma tũkĩaga gwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai arokuohora, Ngai arothinga mĩanya ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kauma na ihenya, kahe andũ gũthiaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Athi akore ningĩ mũndũ ũragetha mbembe. Oi, tondũ nĩ gwĩkombora ngomborete gũkũ nĩ mũkiũi gũkũ ndirĩ kamũgũnda rĩ. Ndũkĩhe mbembe 4 ndwarĩre ciana igeke atĩa? Igakĩhĩhio nacio cikĩmenye kwĩna kĩmera. Mbembe icio igĩre cuka-inĩ ũyũ na nĩguo wĩhotoraga. Irumi iria kwerekerio nĩ nditũ. Ndika nĩ mũranyita. Nĩ tũratwarana. Mwathani arogocwo na agoka kũhoya mbembe. Ciakwa itigũthecwo nĩ mbũca. Ciakwa itingĩthecwo. Ũyũ nĩ mũrogi. Ũkarigota ũyũ nĩwe ũtũmaga mbũca gwaku. Bwana asifiwe sana. Kawe na mboca moko maku wĩtagwo atĩa? Uga manima cithikoragwo na mboca. Njĩkĩra mbegũ iria cinjagĩrĩire ha. Mwathani arogocwo. Oya cuka waku Ngai na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra tũũhũthĩre. Ũmenye Simeon Peter etĩkĩria Jesu aingĩre gatarũ-inĩ gake. Gwĩtĩkĩria tu. Njagi icio ciarĩ hũtu, ciarĩ nogu, na ũngĩamahutirie matũ mahehete ta matharũ. Tondũ mararĩte iria-inĩ matagwatĩtie kĩ? Katigwo maandĩko moigaga. Ngwĩciria na njuĩrĩ ciao ciarĩ nome. Matũ marĩ mahehu biũ, moko marĩ magandu. No Jesu etĩkĩrio kũingĩra gatarũ-inĩ. Gũtirĩ andũ matongirio nĩ thamaki tarĩkũ. O kũu iria-inĩ arĩa mararĩte nao mambĩrĩrie kũmaheneria. We Andrea, Simeoni, na nĩ wamenya nĩ ũtũrĩka. Gwitũ irio kaita kĩrĩ nyingĩ, mwene kũheana agĩũkire. Bwana asifiwe sana. Mũtiũke mũgĩra thamaki gũkũ mũreciria nĩ rĩrĩa thamaki ciagaga. Cianĩkio tumagwo rĩmwe. Ti rĩrĩa thamaki ciaga. Inyuĩ mwatuonete ũtukũ ithuĩ tũgwatĩtie na tũkaiga. Tũrĩte tũkahũna tũkaiga. Rĩu tũrahe athĩni. Andrea nĩ mũthĩni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hallelujah. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Magetha maku nĩ marĩkinyagĩrĩra marĩa mangĩ. Ũkĩenja ĩtagwo kũhũra hianyũ. Hallelujah. Ũkĩhũra hianyũ haha, harĩa nĩ ũragetha. Ũkĩgetha harĩa nĩ ũrahũra hianyũ ha. Aya matiũĩ hianyũ nĩkĩ. Marauga hianyũ sasa ni nini? Sasa alafu hianyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai atũrathime na atuĩke wega. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga 14. Na ndona ta ũracũngaga katarũgama hani. Na ndũkae kũnoga tarũgama hani. Nĩ ndaimono ya toro ndĩkũmagwo ndĩragwo Cindwe no ũkomire. Ihana ya ng'aragu.
Haleluya. Tathikiriria we uria muraina inya iroiga. Na uge thutha wakwa. Na nigagarura gutahwo gwa kirĩrĩria kwa nao macoke make matura maria manyarirĩkĩte na mamature. Tathikĩrĩria. Ningĩ marĩme mĩgũnda ya mĩthabibũ na manyuage ndibei yayo, ona methondekere mĩgũnda ya matunda na marĩage maciaro mayo. Ikarai thĩ. Haha nĩho ũhoro ũkoragwo ũkomete. Mũini wateithirio nĩ Ngai, thimũ ĩyo nĩ ĩrarĩra wega, ĩna thauti njega. He mũini ũmwe wateithirio nĩ Ngai akĩheana ũhoro wa Mwai wa Gĩthima, akiuga akoragwo arĩ ũmwe no anyui nĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩrĩa Ngai witũ anjarĩirie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ ndarĩ nyiki, na nĩ ndĩmũheaga rũgano ngamwĩra gĩkĩ kĩendetie nginya nguo. Ndageretie Theophilus Fashion and Design. Nĩũrona tarĩ raingĩra tondũ nĩ ũheirwo rĩtwa no ndũrataũkwo nĩ rĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akanjĩra rĩtwa rĩrĩ ngũtũma rĩmenyeke thĩ yothe. Ngarigwo haiya, you mean ndĩgĩraga nguo taki? Nĩ mũndũ aciragia ta mũndũ. Ũguo nĩ ngũthiĩ China kũgĩraga mĩrigo? Kana tiguo twaragĩrio nĩ Ngai tũkarigwo ũrĩa Ngai aroiga? Mwathani arogocwo. Na ngathiĩ ngaprintithia kandi. Ũhoro ũcio nĩ ndĩwaragia mũno, na ndĩwaragia na ruo rũingĩ mũno, tondũ ndionire mũrĩithi wa kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ kĩrũgamĩtio nĩ Ngai, ndũkahenio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiĩ ngĩruta maratathi Theophilus Fashion and Design, ngĩgĩra itenge kũrĩa Uganda, cigĩũka ikĩgũrwo ithatũ, icio ingĩ ona ndimenyaga nĩ amwe, na nĩ ndĩũria my sister kana nĩo macikuire, na ciarĩ cia mbeca nyingĩ, ndiũ kũrĩa ciathire, tondũ rĩtwa rĩu ũhetwo ti rĩa wĩra ũrĩkũ. Gĩthima ngĩenja kĩarĩ na thĩna, no ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩthinĩkĩrĩria gĩthima-inĩ gĩkĩ. Thiĩ wenje gĩaku. Bwana asifiwe sana. Kana ũnyue maĩ ũhore, weterere wĩrwo, ũthiĩ wenje gĩaku, tondũ nawe wĩ mũndũ wĩna matũ, na ũngĩthikĩrĩria Ngai nĩ ũkũigua nga. Bwana asifiwe sana. Kana wĩnyihie ta Pastor Maina. Pastor Maina nĩwe mũkũrũ gũkũ na nĩwe mwĩnyihia mũno. Bwana asifiwe sana. Ona ngĩhĩtio kagatene. No ngĩkĩenda kũmenya Pastor Maina nĩ ahĩtĩirie, anjĩtagĩra kũrĩa, my bishop. We nĩ ũkwaria. Bwana asifiwe sana. Ona uma na kĩboko rĩithĩ ti ũige kĩboko thĩ. Katiguo ekaga Pastor Dani ũyũ. Pastor Dani ruta ũira ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndĩmoyo thĩ aya nĩ akwa, Mwathani arogocwo. No gathikĩrĩria. Rĩrĩa ũkamenya Pastor Maina nĩ ahĩtĩtie nĩ andete mũno, ti mahĩtia moru nĩ kũnde. Bwana asifiwe sana. Anjĩtagĩra my bishop. Ona waigua gĩthũngũ kĩu moyo na nĩguo kũmũigĩire iboko. Ikeka atĩa? Igathengio cio. Mwathani arogocwo. Na Rebeka ũyũ wa Kawangware. Nĩ nyendete Pastor Rebeka mũno, tondũ nĩ arĩ ũũgĩ wa Ngai. Na ũũgĩ wa Ngai ndũthira. Ũũgĩ wa Ngai ndũthiraga. O mũndũ angĩhitia nĩ ahotaga gũcoka raini-inĩ ciake. Ũũgĩ wa Ngai ũhana ũũgĩ wa mũciarĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo waigua ndetwo my bishop, ũkamenya nĩ mahĩtia maraku nĩ no mwana arĩ ngagĩki. Mwathani arogocwo. Gĩthima nĩ kĩrĩ ruo rwakĩo na nĩ kĩrĩ thĩna wakĩo. No nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthingũra gĩthima maĩ matherere na kũrĩa marenda. No maĩ ma gĩthima gĩkĩ matigũtherera kũrĩa andũ mareciria. Matietherera kũrĩa andũ marenda. Megũtherera maroretie andũ Jerusalemu njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo.
ona thimu ici tari tukihurirwo ni menyaga atumia gukomba ha ni atumia 6 aria makombaga bishofu na mumakani ona ndi mandikite mukombi njorua uguo akao ni ukombaga umenya gusevete mukombi njo aiya niguo mundu wa Ngai mwathani Rogoco no menya ni undathimaga no ciana ni irarare twaciarite nawe githe ti uthi uremerie ciana ciaku ciona giako Ngai atanjathite nguhe mutu ndingikuhe mwathani Rogoco Ngai atandumite kuri we nguteithia ndingiguteithia mundu wa Ngai ni turathimaga tuiga guturathima mutumia waku nduri mutumia ngatha ciana ni irararira ukamenya uiro ucio uma wa gwetia mo tondu githimari ni gikunyuo ni andu aingi nigenagio ni ru akaiguira mai macio tha Bwana asifiwe sana aria mari muhuro wa kigeranio-ini kia mundu Gideoni ti Danieli sorry Gideoni ni monete thina na kuria ni andu marekwo kigerio gia kunyua mai no ino ni mikora Bwana asifiwe sana nerugamirirwo ni Gideoni haleluya erekia kunyua ma ni turatorana andu a Ngai erekia kunyua ki gutiri kindu kiihuragia ta mundu muru inamereirwo ndukanainamirira mundu wina mwiri na thakame na nie ndingikuinamirira o nawe Bwana asifiwe sana kenyinamirira uria wanjitire rui ruru Gideoni atwarire andu makanywe mai ona ruo rwari thina tondu mai maya Ngai ndangiendire manyuo ni andu aganu no ni tondu wa haria akinyanitie na mundu Gideoni akimenya mai makwa no nginya magerere moko-ini ma andu magerete ngero mai makwa no nginya matangwo ni andu aganu na ndiemoria no ni ngutigirira kiria handite thiini wa ngoro-ini ya Gideoni ni kiaruga meroreire naya manyua mai uria mekunyua ni ngumutigithukania nao aria manginyua mai githima-ini na njira njuru Ngai tutigithukanie nao thiini wa ritwa ria Jesu no reke ruru rutherere na ruriganire biu thiini wa ritwa ria Jesu ndu aria mekuma toria githima gitarie Ngai ureke mature muoyo no reke maciage thiini wa ritwa ria Jesu ugai amen Bwana asifiwe sana Ngai witu ni egutuma maundu maitu magacire Ngai witu ni egutuma maundu maitu manenehe na mathie na mbere mwathani arogocwo Ngai uyu niwe ukugarura gutogwa kirinde gia Isiraeli tondu ni Ngai ni twana tahwo meciria ni andu aria aganu ni twana tahwo meciria ni andu aria twanenja githima ona angi makiegotha githuri twenjete nao ona angi makiegotha githuri ni tuhandite kuo githima giki ni kinyuo mai ni andu aria wathanite mwathani no ndukareke kirindi giki gitahwo kirorio irima kwa ngoma thiini wa ritwa ria Jesu ugitire kirindi giki no gitire meciria maya no garure gutahwo guku andu maratahwo nakuo tutigutahwo ni maritwa manene tutigutahwo ni mbeca tutigutahwo ni ngumo reke tutahwo ni gukwinyihiria muno na tutahwo ni kiugo giaku kiria gitari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo Ngai we ogaruraga gutahwo garura gutahwo gwakwa thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana ndireciragia uhoro wa mutumia uria wangatheirie muthamaki Vasiti ngera Ngai ni thengio tondu niwe watumire Vasiti angatherie mundu gwitwo Ahasuerusu ameni Esther mwana wa muthini na ndoikaine tero se muriganitie ndoikaine ona ndari handu aririkanagwo
By the way, ona ndũngĩaheire Esther wĩra wa nyũmba. Tiga no gũthakara karĩ gathaka rĩ. Tondũ maandĩko moigaga kona twa gwĩthamba gathakarire biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke rũng'athio ruo wothe rũgarũranie kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ Ngai wĩ Ngai. Hallelujah. Gũtahwo kwa meciria ndũgetĩkĩre gũtahwo. Gũtahwo kwa ngoro ndũgetĩkĩre gwĩka atĩa. Tondũ icio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ndũgetĩkĩre gũtahwo. Nĩ waku wetĩkĩra gũta. Hallelujah. Matũũra marĩa tũgũikara tũtigũkorwo twĩ matũũra-inĩ manyarare ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrerire Ngai ũguo. Gũkũ tũgĩũka kwarĩ gĩko kĩũru mũno. Na nĩ ndĩrerire Ngai andute kambĩ-inĩ ndige gũikara na gũkũ thĩinĩ mũno. Hallelujah. Tondũ ũira wa maarĩ nĩ njathĩkĩire matũũra maya mahunyũku. Mwathani arogocwo. Na o gũkũ mwaki-inĩ ũyũ wa hunyo ũyũ rĩ nĩkuo we wonekanĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩkuo gũtũmĩte ũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩu Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũngĩkĩgarũra ũndũ ũyũ rĩ, hallelujah. Ũnjĩhokere ona Nairobi gatagatĩ rĩ, kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ ũndege. Githĩ ndikĩrĩ na moko ma kwamũkĩra. Bwana sana. Ndakĩambĩrĩirie hunyo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakĩambĩrĩirie kũndũ gũtangĩendeka. Ndikanaga gũcira Pastor Maina rũgano rũhĩa wanjĩrire ũmwe kĩnjĩra gĩthirĩ nĩ ũtũrigithagia na nguthi icio ciaku tondũ njatha-inĩ twageretie kũhingũra kanitha maita merĩ gũkarema. Na ũmwe wao akĩiywo iratũ metoro mokĩte mahoya. Kana tiguo Pastor Maina? Aiyirwo iratũ ũkarigwo atĩ Bishop mũgima rĩ. Na tĩndĩ megũthiaga gũthigana itũ. Kĩratũ gĩgĩthiĩ na wanaiywo kĩratũ. Bwana asifiwe sana. Arogia gũkũ tiega no nĩ mahonokire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnjĩra niĩ twatigire iratũ hau mũrango-inĩ tũkĩingĩra kwa brother tũhoe nĩgetha tũhande kĩgongona twambĩrĩrie gwĩka kĩndũ gĩtagwo spiritual mapping. Tũkiuma gwĩkĩra iratũ thaa thita cia ũtukũ ngĩkora no ciakwa cirũ. Ngĩmwĩra nĩkĩo ũterethaga mũno ũtungata-inĩ nĩ kũrekereria iratũ ciiywo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra njatha-inĩ ndũngĩtobora. Kana tiguo Pastor Maina? Ndũngĩtobora. Na niĩ ti niĩ ndĩtũmĩte kuo. Amen. Nĩ kũigua njiguĩte mũgambo. Nĩ kuona nyonete hinya wa Ngai. Na o kũu gĩko-inĩ kĩu rĩ no kuo mũkuona ngiumĩrĩra. Bwana asifiwe sana. O kũu mũtuĩnyĩrĩirwo iratũ rĩ no kuo ngũthiĩ cokeria mũndũ wa Ngai iratũ cia na itũũra rĩhingũke. Bwana asifiwe sana. Nigetha njũke itũũra njatha-inĩ nĩ mũndũ ndagũthire na ngari haha ngĩti-inĩ ya Makiu na baithikiri na ndathia kũhunjia kũndagwo na ngari ĩyo yarĩ ya my cousin wĩtagwo Karanja wa Cutha. Akĩhe ngari ngĩthiĩ Kariwa kũhunjia. Hĩndĩ ĩyo harĩa Kisti hakuanagwo na kĩndũ gĩgwĩtwo baithikiri. Bodaboda na itiokĩte. Bwana asifiwe sana. Ngĩikũrũka ngari yakwa tondũ nĩ ndaitire indo iria ndaga akĩte na hau ũguo mũthithi. Mũndũ agĩũka akĩigwo harĩa stage-inĩ ya Makiu akĩingĩra na kũu. Nake mũndũ ũrĩa wamũkuĩte na bodaboda akĩrwo nĩ ũyũ wakua atĩrĩ aiga atĩrĩ tiga kũgarũrũka kwĩ ngari yũkĩte. Akĩgarũrũka nake akĩrũgama bara gatagatĩ. Atĩ ũroiga atĩa? Ngĩũka niĩ hĩtũkĩte na mũndũ. Nĩ ndirikanaga yarĩ Peugeot 504.
boneti ikĩhingũka akĩingĩra na haha thutha ũguo nakorwo nĩndendaga kũũra ndingĩũrire na nĩtũũraga rĩngĩ ndereba no ti kũũra nĩ ngari wonaga nĩ yatengatengera no wahutia mũndũ ũgakora ngari nĩ yatengatenge matereba mũtigatengatengeragie ngari rĩrĩa mweka maũndũ na kũu bara Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona rĩu ĩno nĩngĩendete ngateng'ere rwa gũkũ njatha-inĩ ndege ĩyo ngiuma ngĩkora ngari nĩ ĩthũkĩte windscreen maũndũ mothe nĩ mathũku na heanaga rũgano rwĩ muoyo niĩ ndiethagĩrĩra maũndũ ngĩingĩra pick-up-inĩ ĩyo thutha ngĩambĩrĩria kũhoera mũndũ ũcio ngira Ngai ndaregana na roho wa gĩkuũ narĩ mũikamba ona ũmũthĩ ũyũ akuaga o hau thia tũkerana ũngĩanjũragire ũngĩakuire Bwana asifiwe sana twĩ ndũgũ mũno Ngai nĩarutaga andũ kũraihu ngĩmũhoera mũno o hau tondũ andũ nĩmakiumĩraga ũrĩa makiumĩraga nĩ tondũ nĩmakiigua accident atumia erĩ makiuga atĩrĩrĩ ũyũ nake aretua mũhoi ndaramenya kĩgongona kĩa nyina wa ng'ania kĩroragĩire mũndũ haha kĩũragĩte andũ acio ona ũyũ ategũkĩhona ngĩmera ta thikĩrĩriai na mũnjigue wega ndirarehe andĩ kĩgongona itũũra rĩrĩ no mũtiĩthiĩ kaburi-inĩ itokĩte kũhandĩra Jehova Ngai kĩgongona gĩa kũmomora magongona macio mothe manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ makiuga nĩtũgũkĩona ndakwĩra nĩgetha ũndũ ũcio hinge twaikarire 12 good years tukihanda kĩgongona gĩkĩ Bwana asifiwe sana na nĩmeĩtaga marĩtwa na no nĩthikagĩrĩria gũtũ kũrĩa twĩragwo na Reverend gwa Sara ũcio nĩwe wagwetetwo ũkaigua ũngĩ nĩ arakuire nĩwe wagwetetwo wa magongona maritũ Bwana asifiwe sana no ũndũ ũcio ũgĩũka na ũgĩkinya nĩ ũgĩũka na ũgĩka atĩa tondũ Ngai nĩoimaga ciugo cia andũ ake thutha nĩ ndagũtha mũndũ na ngari na nĩ thĩna nĩ ruo nĩ hoima mũgambo na kwĩ hĩndĩ ndĩrageragia gũthomithia andũ ũhoro wa mĩgambo rĩrĩa kwoima mbara Ngai ndathikagĩrĩria ũrĩa ũraikia mĩguĩ Ngai athikagĩrĩria mwario conversation niwe tumaga ũhotwo kana ũhotane Bwana asifiwe sana ũguo irũngũna rĩrĩa mũrarumana na mũtumia waku wenda akũhote ambĩrĩria irumi wona nĩ akũhara maitho weinamĩrĩra hare mũgo Bwana asifiwe sana tondũ waria ũru rũrĩmĩ rwaku nĩ rwa kĩrathimo rũrĩmĩ rwaku nĩ ruo ũtugi wa Ngai ũndũ ũcio nĩ wahingire no ũndũ ũcio nĩ wonekanire no nĩ tondũ wa kũrũgama na ngĩhĩta ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo angĩkorwo gũkũ gwĩ kĩgongona kĩranina andũ aku na ngũthiaga Mũrang'a kũhunjia ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndũkareke andũ aya makue ona ngĩndimoĩ tondũ makĩrĩ aingĩ itokĩte kũhanda kĩgongona gĩaku gĩa kũmomora magongona mothe ũguo rĩ ũgĩthaka na wĩra nĩ kũrĩ na wĩra mũrutĩku na nĩ kũrĩ na harĩa wĩra wa mbere nĩ harĩ na harĩa wĩra wa mbere jihadhari sana nyũmba yaku nĩwe ũĩ mũthingi ũrĩa wenjete Bwana asifiwe sana ũguo hau ũmenyerere Ngai aroiga nĩngagarũra gũtahwo gwa kĩrĩndĩ gĩakwa gĩa Isiraeli nao macoke make matũũra marĩa manyarirĩkĩte na mamatũũre manyararikĩte na matũũre tathoma kiugo kĩu Pastor Maina marĩa manyarirĩkĩte nĩguo na macoke mamatũũre matũũra marĩa mũgwaka nĩ tũkũmatũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũgwaka nyũmba ũrĩrĩ warĩkia rathĩrwo gũkua kue Bwana asifiwe sana nĩ ũmĩikare na wake ngene nengĩ ũtungata waku ũrĩa ũratungata Ngai tungata na ngoro ĩmwe ona ũngĩthinĩkanio nĩ ũkũrũgama rĩngĩ tondũ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Mwathani arogocwo ona ingĩkũnyarara igũrũ rĩtikũnyararĩte Bwana asifiwe sana ningĩ marĩme mĩgũnda ya mĩthabibũ na manyuage ndibei yayo ona methondekere mĩgũnda ya matunda na marĩage maciara mayo haleluya tero cio mũriganĩtie amen mwĩre twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ live Theophilus TV
na twĩ live mwena-inĩ wa online YouTube-inĩ channel-inĩ ya Daddy Witũ, na hau ĩtĩye hanini channel-inĩ ya Daddy Witũ. Tondũ ũcio mũriganĩte nĩ Daddy Witũ nĩ Bishop we. Bwana asifiwe sana. Tarugama na igũrũ tondũ no mwambĩrĩrie gũcũnga. Hallelujah. Tamurie nĩ Daddy Witũ nĩ Bishop. We, ũgũikĩrio mwaki. Mũtikaguoyagio na maũndũ mamwe, Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ndĩrenda ũige Biblia yaku thĩ, wambararie moko maku na igũrũ. Hallelujah. Uge thutha wakwa thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 15, na nĩngamahanda bũrũri-inĩ wao ene, na matigacoka kuomborwo rĩngĩ bũrũri-inĩ wao ũcio ndamaheire. Ũguo nĩguo Jehova Ngai waku ekuga. Uga rĩngĩ na uge wanĩrĩire. Na nĩngamahanda bũrũri-inĩ wao ene. Bwana asifiwe sana. Na nĩngamahanda bũrũri-inĩ wao ene, na matigacoka kuomborwo rĩngĩ bũrũri-inĩ wao ũcio ndamaheire. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, uga na hinya, Mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, handa bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ wakwa, ũrĩa wĩ wakwa kĩũmbe, nĩgetha ndute wĩra na kĩo na ndigũgũconorithia. Handa bũrũri wakwa kĩũmbe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Handa bũrũri ũrĩa wĩ wakwa kĩũmbe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Handa bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ wakwa kĩũmbe, nĩ ũkuga na hinya. Handa bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ wakwa kĩũmbe, ũrĩa itegũtunyĩka nĩ thũ. Handa ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ wakwa kĩũmbe, ũrĩa itegũtunyĩka nĩ thũ. Handa wega-inĩ waku Ngai, ũrĩa itekuma thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ĩtĩkĩra kũhanda, Ngai ĩtĩkĩra kũhanda tĩri-inĩ ũrĩa wĩ waku, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku. Handa moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ndũre ngũkenagia. Handa arĩ we Jehova, tondũ oiga nĩ ũkahanda andũ aku bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ wao ene. Ngai ndũkae kũnjonora niĩ. Handa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ngũtungata ndĩ thĩinĩ wakĩo, na ndũre ngũgocithagia, na ndũre ngũtĩithagia, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thinga mĩanya yothe, thinga mĩanya yothe, ũhande kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha ndũre ngũtungataga Ngai. Niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũhoya Ngai ng'eni, ndikũinamĩrĩra ũnene o wothe, ngũtũũra ngũinamĩrĩire Jesũ. Handa wega Mwathani bũrũri-inĩ ũyũ ndĩthuurĩire wa ũtungata. Handa wega Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Handa wega Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndambararia moko makwa Ngai, ngĩrirĩria kũhandwo nĩwe, ngĩrirĩria gũtugwo nĩwe, ngĩrirĩria gũtwarana nawe. Njũkĩte ũhande, njũkĩte ũhande. Handa wega Mwathani, handa Jehova, no tũre ũndirikanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mũtheru. Thingira mĩanya yothe, thingira mĩanya yothe ĩrĩa thingũrĩtwo nĩ ndaimono, ĩrĩa thingũrĩtwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ĩrĩa thingũrĩtwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ĩrĩa thingũrĩtwo nĩ andũ a kĩhumo gĩakwa. Ngai thingira mĩanya ĩno na ũhande mũgũnda-inĩ waku handũ itekwenyenyio nĩ ndaimono. Ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wĩ mũtheru, ndanĩrĩra ndoiga nĩ ũrĩ hinya, ndanĩrĩra ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thengio Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo, nĩwe ndĩrarĩria kĩrathimo, ambararia moko maku na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao TV-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama marahũthĩra thimũ ici ciakwa kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa marahũthĩra paybill number, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndungata ici nĩ ciaku Mwathani, wĩgocithie nacio. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Tũthingĩre mĩanya ĩno Mwathani, no tũhande mũgũnda-inĩ waku, ũtũhande bũrũri-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya wa Ngai na mwamũkĩre ũtorania wa Ngai, na Ngai ũyũ etĩkĩre gũtũthingĩra mĩanya. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mũrathimwo nĩ Ngai, na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na mũrĩithio nĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno cikare hamwe na inyuĩ. Nĩ thengio Mwathani tondũ arĩa marahũthĩra thimũ yakwa, nĩ thengio nĩ tondũ arĩa marahũthĩra paybill number, nĩ thengio nĩ tondũ arĩa marahũthĩra account number. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ, wĩgocithie nakĩo, ndũkae gũtũconora. Reke hinya waku wonekane, ũtorania waku wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega, na ũgeithie mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Haleluya. Nĩkĩ mũrerana na matharaũ? Kamũigua nĩ kwambĩrĩria na nĩ ngugĩte nĩ kũrarĩo mwakua ngoro. Githĩ tũtiambĩrĩria ũmũthĩ? Rũciũ to tũgagĩkorwo kuo. Rũciũ by 6 ngakorwo haha Ngai witũ anjĩhokera mathaa macio ma thinacara nĩgetha ngĩrekie bende andũ mahunjie Nga. Ũguo nĩ tũgakorwo na ihoya rĩa rũcinĩ, na no ngakorwo na inyuĩ mũthenya wa rũciũ, na ndikwenda kwamba kuga kana nĩ ngakorwo na mahoya mo rũcinĩ kana ndigakorwo namo. Niĩ nĩ thikagĩrĩria nginya mwĩrĩ, ngaigua ona ndokĩra rĩ ngũthi kũmahe matũhuhu. Handũ ha njũke nyambĩrĩrie kũmwĩra ndĩaga mũcere kilo cigana ũna, hatirĩ ba. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũthikagĩrĩria Ngai nĩgetha ũkareherwo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩra igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndanekĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ ina hinya tigai kũina ta andũ ahũtu, andũ a Ngai. Pastor Carlo mũcere nĩ mũhiũ. Pastor Carlo mũcere nĩ mũhiũ. Ta iguai mũcere nĩ mũhiũ, rĩu inai wega andũ a Ngai. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩra igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndanekĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo,
nĩ ũkaige o ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai agakĩĩta no ti wake. Musa nĩ agakena Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩa ũhonokio gĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro, ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Daudi nĩ gĩtina kĩa ũhonokio, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩ arĩkanĩire na ithe witũ, akiuga nĩ kwĩruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na itĩrĩrie thumu, ngũria nĩ ngatuĩka maciaro na kĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata na kero nĩ agoka, oke atume matuĩke ũtheri wa thĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciothe. Matukũ mathira magũcoka. Na nĩho ndĩrenda ũnyite wega sawa sawa, na warigwo nĩ haha no ng'ung'ue no hũre rũhĩ no rũge mũno, tondũ nĩho tũrarĩkia naho, na wĩ nĩũrorete mũndũ ũcio ũngĩ. Matukũ mathira magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ guothe, na nyũmba ĩrĩa oigire nĩathiĩ gwaka, ya thahabu mĩhĩrĩga yothe, ya mĩrango ikũmi. Matukũ mathira magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ guothe, na nyũmba ĩrĩa oigire nĩathiĩ gwaka, ya thahabu mĩhĩrĩga yothe, ya mĩrango ikũmi na ĩĩrĩ. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũhonokio, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Kei tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka wĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mwena-inĩ wa online, kana thĩinĩ wa kanitha-inĩ gũkũ tũrĩ, no ũke haha mbere tũhoe hamwe. Arĩa me TV-inĩ, arĩa me mwena-inĩ wa online, ugai thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya ũtherie na ũnyamũre na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, na ndetĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Jesu ndirikana, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũhe hinya na ũhoti wa kwarĩrĩria kiugo gĩaku mũhuro wa riũa. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku na ciana nyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ maririkane, ũmatoranĩrie na ũmahotanĩre. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno motungata wa Ngai ũyũ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Marĩithio matungate no mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ,
gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Andũ arĩa twanyitanĩra nao mwena-inĩ wa online, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũũriai Ngai na tũtũũrie ũthingu na ũtheru, nĩgetha tũkaheo muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkũheo program ya rũciũ nĩ Pastor Carol na Pastor Dan na Pastor Maina tondũ me gũkũ, na ndona na Pastor Josephine nĩ akinyire. Ngai akũrathime. Mũnyitanĩre nĩgetha mũwaka as a team, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. No atungatĩri othe twambe mwarĩkia kũrĩa, tondũ nĩ ngũmũhe time ya kwamba kũrĩa kamũcere, mũngore wabici na mũndũ oke eharĩirie ũrĩa harĩrĩirie kũrutana, tondũ no nginya ũkorwo na kiugo kĩrĩa wĩna. Mwathani arogocwo. Mũtigokage gũtahia haha, ona ithuĩ rekei tũgatahia kũrĩ inyuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Bye bye. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV, na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Gomongo, kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka.